kungi kana nä kä gä rathi na mbere hena profiling ya må gä kå yå igå rå må no rä u atä gä kå yå nä o maragoma gä kå yå nä o mareka å gä kå yå nä o mareka å hena profiling nene må no ya må gä kå yå mugomo wothe wa matatå wothe å rä må rekire thikå icio igä rä ndårarä wa mwena wa opposition å rabangä two nä Ruto no kå bangwo nä Ruto å bangä two å ndå onao matanamenya nä kå bangä rwo marabangä irwo nä getha mapreemptwo wanyita macoke manĩkwo nĩ maheo mbeca nĩgetha matikanagĩa na mũbango wa ona mangĩkageria gũtirĩ mũndũ ũkamaigua. Finance bill ya mwaka ũyũ nĩ hĩtũkie rĩu nĩ ithuĩ tũrakaya party nene gũkũ party nene ya finance bill rĩ nĩ thiĩte through mũgĩka tondũ nĩ gũthondekerwo agenda ya kaũndũ inyuĩ mũgakorwo mũrang'ang'ana nĩ torĩa ngui ĩikagĩrio ihĩndĩ na nĩ ndĩrauga ũhoro wa gũcenjerio identity na rĩu haha nĩho ndenda mũgĩkũyũ ũrĩa ũkũnjigua macoke mahoya-inĩ kũrĩ timu ĩrabanga gĩthurano na matirabanga gĩthurano rĩu gĩa gũcinda presidential aca marabanga ũrĩa megũkorwo na mbunge aingĩ presidential nĩ mawinĩte nĩ marĩkĩtie already presidential nĩ marĩkirie na mathandũkũ magĩcokio nanyita kĩrĩa mara work now kĩrĩa mararuta wĩra day and night nĩ ũrĩa magakorwo na 2/3 majority thĩinĩ wa mbunge ĩno ĩroka ithuĩ gũkũ nĩguo tũcautire one term ĩyo nĩ creation nĩo mathondekete na makame amplify magoka makahuhĩra mũndũ gwĩtwo Sifuna matirahuhĩrĩtwo akaimba ũguo akaiyana kĩbaboi magacoka magathi magathondeka ODM na Jacqueline etagwo Wanga makahuhwo makaimba ta kaboboi haha nĩho harĩa hetagwo atĩrĩrĩ ũrimũ ũrĩa wothe twĩnaguo rĩ awaru ingĩ Gachagua ũrimũ wothe mũndũ wĩtagwo mũgĩkũyũ twambe tũtigane na ũrimũ kana wĩ wa UDA kana wĩ wa ndũĩ nona mũtumia ũyũ tondũ aracinirwo profiling mara profile kĩ nĩ mũgĩkũyũ wacinwo nĩ agĩkũyũ nĩ ũndũ wa kũmena Ruto nĩguo maroiga wanyita mũthuri ũyũ ngari ĩngĩ racinirwo atĩa nĩ mũgĩkũyũ acinwo nĩ agĩkũyũ nĩ ũndũ wa kũmena Ruto na kũrathiĩ atĩ ũguo nao nĩ ĩtagwo profiling mũndũ kĩndũ gĩkĩenda gũthĩnjwo ta rĩu ng'ombe thikũ ici ndĩrona rĩrĩ ũkĩenda kwendia ng'ombe yaku ĩthiĩ gathĩnjwo rĩ yambaga gũthecwo cindano ya kũnorio rĩu nĩ kũnorio tũranorio nĩgetha tũtwarwo kĩ matironeka ta marenda kũhũthĩra common sense niĩ proposition yakwa yarĩ narĩ korwo no metĩkĩre Uhuru atuĩke ithe wao amatare gũcoke gũthondekwo athuri a Gĩkũyũ a biacara andũ ta arĩa mena anene athuri meho mahekĩte gĩtĩo rĩa mami ndũbatiĩ tondũ nĩwegwatĩra kĩrumi nĩwona njaga yake gathurarĩ kau gake wona nĩ njaga tondũ rĩu wakora gĩthurarĩ kĩa mami kĩ hau gĩcurĩtio rĩ tondũ rĩngĩ mami wanyu nĩ mũtungu nĩ mũihũru wega rĩ ũrenda kũ imagine kĩigana atĩa kĩoete mũcuma wothe wa bafu ndiagũthekia ndirahota gũtheka mũno gĩtikĩte mũcuma wothe haha kana rũrigi wothe. Asante sana mwĩroreri wa Kĩmũrĩ gĩa Thingira wa Ndũra, karibu sana arĩ mũthenya ũngĩ mwega thĩinĩ wa tabarĩra ya mũthenya wa ũmũthĩ. Haha wĩraga nĩho tũkaga kũhĩgĩra tũkamenya maũndũ marĩa matũkoniĩ marĩa maregariũra thĩinĩ wa thĩ, tũkahutia marĩa maregariũra thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya, gwatona marĩa marahanĩka mĩciĩ-inĩ itũ. Karibu sana na ndikoragwo ndĩ wika thĩinĩ wa tabarĩra ĩno, tũmĩtaga Kĩmũrĩ tondũ tukoragwo tukimurika maundu ngurani. Na karibu sana. Wa mbere nyambe njokeria andu aria othe mara subscribe ngatho. Asanteni sana. Na ndimuhoe muno inyu aria muta subscribe te muthi na mbere na gu subscribe. Muthi na mbere na gu comment o ndumwe na gu share. Nitugukena muno. No tukene muno. Tugikorwo tukinyitie andu makiria ma 50. Igukorwo igikeno gitu muno. Riu muthenya wa umuthi tugutayarisheire maundu maigi muno makiria. Ni turonire ciuria cianyu thiini wa kibindi kiu kirakorirwo gikihituka na muthenya wa umuthi
nĩ tũgũkorwo tũkĩgeria gũcokia ciũria iria mũrakorirwo mũkĩũria, na ndikĩrĩ wika, twĩna Apostle na nĩ egũkorwo agĩtũthathaũrĩra maũndũ ũrĩa makĩhana. Apostle, karibu sana. O ta mũtugo. Ũkĩrĩ ndĩkwa na ndĩ mwega nĩguo, na Jesũ nĩ mwathani, nĩ athiĩte na mbere na gũthamaka thĩinĩ wakwa, na niĩ ndirĩ wa ngomi. Warĩa makomire ndirĩ wa ngomi, na ndiadvocataga ũhoro wa ngomi. Aca. Advocataga ũhoro wa Ngai mũtũra muoyo, ũrĩa ũkoragwo igũrũ mũno, the most high God. But kĩrĩra gĩakwa nĩ ndĩgĩkinyagĩra, tondũ nĩkĩo kĩniguidaga towards my God. Tondũ ũtarĩ na kĩrĩra gĩaku ndũngĩmenya Ngai waku. Kĩndũ kĩa mbere mũndũ angĩenda gũkũnina, kũninaga na identity. Ũngĩeherio identity yaku, ũtuĩkaga thanamu, ũtuĩkaga kĩndũ hatarĩ. Tondũ identity nĩguo mũthingi waku, na identity nĩkĩo wĩtanĩtio nakĩo. Na kĩrĩa wĩtanĩtio nakĩo gĩtanĩtio na Ngai waku. So rĩrĩa identity yaku yeherio, nĩ woranwo na Ngai waku, tondũ identity nĩyo ĩkũheaga kodi ya Ngai waku. Maũndũ macio nĩmo matũmaga wone andũ aingĩ nĩ moraga. Na identity ĩcenjagio na maũndũ maingĩ, either no ĩcenjio through rĩtwa, no ĩcenjio through ngothi, no ĩcenjio through genetics, genes ciaku. Nĩkĩo ũiguaga nĩ kũrĩ mbembe ĩtagwo ya GMO, no anyita, na nĩguo ũiguaga nĩ kũrĩ kĩndũ scientifically modified, gĩcenjagia the actual identity, rĩu gĩgatuĩka fake, gĩkaingĩra thĩinĩ wa systems cia ũrĩa mũndũ arenda. Nĩkĩo wonaga itunda rĩa grafting, ta rĩu ũngĩrora iembe rĩa grafting kana itunda rĩothe rĩna grafting, ti original. Ũngĩrora matunda maingĩ ma grafting matirĩ nginya mbegũ, ta macungwa matirĩ mbegũ. Rĩu mũndũ ũcio ndarirayaga, rĩu itunda rĩu rĩtirirayaga atĩ nĩ rĩgaciara. Kĩndũ gĩtarĩ identity gĩtirĩ maciaro. Na muoroto ũrĩa wendaga gũtũ-distort-rĩ nĩ maciaro, nĩ rũciaro aninaga. Tondũ Ngai arathimaga mũndũ through rũciaro. No anyita, rũciaro-inĩ rwaku nĩguo ũrathimagĩrwo. Nĩkĩo ũiguaga tũgĩtanio ng'ania wa ng'ania wa ng'ania wa ng'ania wa ng'ania. Tondũ through genealogy ya rũciaro rwaku, kĩrathimo kĩanyu kĩgeragĩra hau kapaipu-inĩ kau ka genealogy ĩyo. Nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo family tree. Harĩ andũ family tree kwao makuaga mena mĩaka 40, anake a kwao ma first born, kana andũ acio family tree ya kwao yaragia ũtonga. No anyita, kana ũkona family tree ya kwa andũ acio nĩ andũ a Ngai, nĩo metagwo Alawii, nĩ andũ a Ngai. Kana ũkona family tree yani family tree nĩ yaragia ũhoro wa kwanyu, na nĩyo rĩu yũkaga na terminology ya genes kana molecules. Icio nĩ nyamũ, nĩ scientifically. Koguo ũngĩenda kũnina mũndũ-rĩ, mũndũ acenjagĩrio identity yake. Nĩkĩo wonire Mũgĩkũyũ-rĩ nĩ mang'ang'anire mũno, mũndũ metagwo Rudolph, nĩ andũ metagwo Delamere, na andũ arĩa mokire gwĩka study ya Mũgĩkũyũ, tondũ nĩ merĩtwo, nĩ magĩũka gũkũ-rĩ through ago ao-rĩ, nĩ merĩtwo kũrĩa maroka, kĩrĩa maroka kuona, na type ya andũ arĩa maroka kuona. So nĩ mamenyaga ona mathiũrũrũka magera kũrĩ Ikamba, makĩgera kũrĩ Mijikenda, magĩũka ũguo mokĩte, at the end of the day nĩ mokire, no nĩ specifically nĩ marĩ na andũ mokĩte kũmenya maroka kuona fulani. Maũndũ macio ma genealogy ke maũndũ maingĩ nĩ macenjagia identity. Nĩkĩo ũrona mũndũ ũrĩa kũringa tũthoma, ũgathoma rũgano rwa Biblia, ũkona mũndũ kuma rĩrĩa okĩte ũguo. Ta rĩu he handũ hangĩ ngũthikagĩrĩria ngaigua atĩ most of the people in this world makoragwo marĩ tarĩ Ethiopians, tondũ nĩo mena ka identity karĩa ka original. Nĩ karũgano ngũthikagĩrĩria mũndũ kugaga ndinakabaĩ, but somehow wagĩkorwo Biblia nĩ ũrona tarĩ yumĩte Ethiopia originally-rĩ, alafu Ethiopia ndio ti Ethiopia ĩno tũraria ũhoro wayo, tũraria ũhoro wa Kushi. Kushi-rĩ, Kushi nĩ ithuĩ nginya gũkũ kwarĩ kingdom ya Ethiopia, nginya Kenya. Na mũndũ wa mbere, hĩndĩ rĩa mbere rĩonekire Kenya rĩa mũndũ
ihĩndĩ rĩa the oldest ihĩndĩ rĩa ikũrũ piũ rĩa mũndũ rĩonekire Kenya, Old Voi Gorge. Kumaanisha hena kaũma keho gakuonania atĩ ithuĩ nĩ ithuĩ andũ arĩa Ngai aumbire, andũ a mbere, na Garden of Eden ĩkoragwo mĩena ĩno itũ. Rĩu gakĩũria atĩrĩrĩ, mũthũngũ aumire kũ? Tondũ mũndũ Ngai athondekire mũndũ hiena take agĩcoka akĩmbia akĩenja tĩri agĩthondeka mũndũ. Ũguo mũndũ ũyũ rĩ ena kara yake ya tĩri. Tĩri nĩ mũirũ kana nĩ wa hiena mũthũngũ? Nĩ mũirũ. Ũguo mũndũ wa mbere athondekirwo arĩ mũndũ mũirũ. Mũthũngũ aumire kũ? Kana mũndũ mũirũ aumire? Akorwo nĩ mũthũngũ athondekirwo mbere rĩ, ũyũ ũngĩ aumire kũ? Rĩu maũndũ macio nĩ scientifically ma-definagwo nĩ ũndũ wa genealogy. Icio nĩcio cithiaga cikĩdividaga. Rĩu my point haha yuma atĩrĩrĩ, yuma ũhoro wa mũndũ identity. Na topic itũ mũthĩ nĩ ngwenda kũmĩtonyereria mũno. Maũndũ marĩa mothe tũkwaria maingĩ, tũkwaria maũndũ maingĩ marathiĩ na identity, nĩgetha ũkahota kũmenya nĩ kĩĩ kĩrathiĩ na mbere thĩinĩ wa bũrũri na twĩ kahinda-inĩ karĩkũ thĩinĩ wa bũrũri. Tondũ andũ aingĩ nĩ marauga mũkona ta rĩu kũrarĩ na mũgomo, kũrarĩ na kĩ, kwĩna maũndũ maingĩ marathiũrũrũkaga. Nĩ ũkungi kana nĩ kĩĩ kĩrathiĩ na mbere. Hena profiling ya Mũgĩkũyũ igũrũ mũno rĩu, atĩ Gĩkũyũ nĩo maragoma, Gĩkũyũ nĩo mareka ũũ, Gĩkũyũ nĩo mareka ũũ. Hena profiling nene mũno ya Mũgĩkũyũ. Ũngĩcoka ũrore ningĩ hena plan nene mũno ya kũhota Mũgĩkũyũ. Nĩwanyita? Ta rĩu mũndũ ũgwĩtwo macira maya ũrona ma igoti-inĩ ma petition cia ta ya Mũthende. Wa Mũthende nĩ egũcinda. Aya, nĩ kwanĩrĩrwo? Sawa. Acinda nĩkĩ? Acinda ti atĩ nĩ egũcindĩte, no nĩ harĩ kĩndũ kĩrenda Mũgĩkũyũ kuonio wĩ mũkĩgu, wĩtua wĩ mũgĩ. Nona ũrĩ Karau? Karau nĩ UDA egũcinda. Nĩwanyita? Na matigakorwo macindĩte makaiya kĩa hinya na mandikĩre kĩa hinya, nĩgetha makwĩre harĩa mbere rĩ, ũguo nĩguo tũgagwĩka. Nĩwanyita? Nĩkĩ kĩratũma meke ũguo na nĩkĩ kĩratũma magĩe na ũhoti ũguo? Tondũ timu ĩno ĩngĩ ya wa Mũnyoro rĩ na ĩretwo United Opposition rĩ, ndĩrĩ na mũbango na ndĩrĩ na maitho ma kuona hau kabere. Timu Ruto arathiũrũrũka akĩnegenaga akĩgambagia kĩnua, mũkĩmũrumaga, mũkĩmwĩraga kacũngũ, mũkĩmwĩraga kĩrĩa, no thĩ he timu yake ĩraruta wĩra nene mũno. Wanyita? No ngwende kũmakia kana ngwĩre mũgomo wa matatũ ũrabangĩtwo nĩ Ruto. Mũgomo wothe wa matatũ wothe ũrĩa mũrekire thikũ icio igĩrĩ ndũrarĩ wa mwena wa opposition, ũrabangĩtwo nĩ Ruto. No kũbangwo nĩ Ruto ũbangĩtwo ũndũ onao matanamenya nĩ kũbangĩrwo marabangĩirwo, nĩgetha ma-preemptwo. Wanyita? Macoke manĩkwo nĩ maheo mbeca, nĩgetha matikanagĩa na mũbango wa ona mangĩkageria gũtirĩ mũndũ ũkamaigua, matikahota gũcokanĩrĩria andũ rĩngĩ. Number 2, mũbango wa na nĩnderirie andũ, mũbango wothe wa maandamano wabangĩtwo nĩ ũndũ wa nyamũ ĩgwĩtwo finance bill. Nĩwanyita? Rĩrĩ mũrakũgaga gũkũ na mũgomo rĩ, na maũndũ nĩguo marahĩtũkagio. Finance bill ya mwaka ũyũ nĩ hĩtũkie rĩu. Party nene gũkũ party nene ya finance bill rĩ, nĩ thiĩte through. Mũgĩka tondũ nĩ gũthondekerwo agenda ya kaũndũ, inyuĩ mũgakorwo mũrang'ang'ana nĩ torĩa ngui ĩikagĩrio ihĩndĩ, na nĩ ndĩrauga ũhoro wa gũcenjerio identity. Na rĩu haha nĩho ndenda Mũgĩkũyũ ũrĩa ũkũnjigua macoke mahoya-inĩ, nĩgetha macoke identity-inĩ yao. As we are talking now, twĩ Mũgĩkũyũ ũrĩa wĩho nĩ cloned, nĩ mũtukanio, nĩ we are grafted. Mũndũ ũgwĩtwo Ruto nĩ very smart,
well organized, well planned. Very true. Wanyita. Very smart, well organized, well planned. Inyu mukigamba guku ri magacoka makanyita wa munyoro makahura wa munyoro muno nigetha wa munyoro eyone ena hinya na nowe ungicinda githurano giki ya muthikirire ndiraigua kiuga nowe nowe inde ucio ti wa munyoro uraria ucio ni Ruto wanyita ciugo icio ciothe wa munyoro arathi akiaragia na to information tutu wa munyoro arathi akiugaga ati gureko maguta ni maroka akiuga na gituika niguo aria maramurikira information iyo ni intelligence tondu intelligence irenda riri wa munyoro akorwo akiaria magika maundu akorwo hari iguru na ona gukuthi no gutho magika nikio na kwina tumaundu tuingi muno turahutia wa munyoro turokirio maundu tuingi na tuga profile tondu ni kurenda gutuike mugiku ni mundu tuhu muno inyu muraturite muonete mugiku tari mundu wi gucora tari mundu wi mibango tari mundu wi maundu riu kira matira maramuikiria ihinde makamuikiria kiundu gigutuma munegene muruge iguru kana uria ngui nure tuikagiria ngui kahindi ukamikire ikaruga igikagirira haria thi na wakora waruma nyama yaku rajita riu timu ya Ruto ri ithondekete timu ithatu kuri timu irabanga githurano na matirabanga githurano riu gia gucinda presidential acha marabanga uria megukona bunge aingi presidential ni mawinite ni marikitie already presidential ni marikirie na mathandũkũ magicokio nanyita kiria mara work now kiria mararuta wira day and night ni uria magakorwo na 2/3 majority thĩinĩ wa bunge ĩno ĩroka ithuku ni gutucautire one time iyo ni creation nio mathondekete na makame amplify magoka makahuhira mundu gwitwa afu sifuna matirahuwetwo akaiboguo akayera kebaboi magacoka magathi magathondeka ODM na Jacqueline etagwa Wanga makahuhwo makaibata kaboboi magacoka magathi kuria mugwa Sultan kuria coast na akahuhero akaiba magacoka magakireti temporary magakireti mathina maria marikuo tasha take makaripua wanyita inyuri mukahuhero na inyu mukahuhero mukonaga sha duare mukonaga andu icio ndicio muraria no na guku thiri mifango iri rabango ni minene ni minene ni miuru gutiri hindi andu aya uria mabangite tukahota kwigariura maria magaturundira thi uguo magaturundira handu haititwo mutondo ate tutikahota kuma ndukahota gukira ona urathi gukira ugatinduruka ukagwa urathi gukira ugatinduruka ukagwa agaikara haria githekaga timu yo ni timu imwe ira timu yo hari timu riu thaici iria mararuta wira wa mabunge na ma MCA na magavana na maseneta uria meka wini te icio ni moe ndauge ukuru ni moe kuna ningani ugaingira kuna ningani ugaingira kuna ningani ugaingira ni moe riu ni macetete riu modalities cia kuingiria andu acio nicio mareka nanyita kuma hau ri ni macetete igoti he timu riu irandiri na igoti nanyita Supreme Court Njoki ni areherio Kenya Njoki egotinde ko athi nginya ICC ni mararehire Warsame ni mundu wa Duare nanyita Warsame mundu wa Duare no mararehete Warsame na makarehe Mukarijini nanyita magacoka andu aya eri nio marawinire guthie second round maratigo marieri riu marari na option ciao cieri on board riu it is either A or B no nio riu nyuma ikirio Mukarijini tatikwenda Mukarijini muroya Warsame riu system iri thondeketwo mugikuyu ni dethroned riu urona metagwo ati akarango magitwarwo kuria State House ri ti agikuyu ena bata nao avana acha ni guthigitha mugikuyu aikare muthigithu ti ati kuria ndari na bata na kuria cia mugikuyu
ndari na bata nacio, ndari na wira nacio, ndari onacio mege agikuyu marakuga mari kuu thiini ndari na wira nao riu niarikitie wira wao ni urathirire nwanyita acio reigwa magikuga acio murana magetwa D acio reigwa magetwa D ti ndetagwo D etagwo D ni tori agikuyu etagwo D ni D mundu gwetwo Itumbe acio group yo yothe rona mundu gwetwo Kindiki ndura imagine gukikwo negotiation ha deputy president agire ukorwo FC ni yake akiaria na andu matatu ni Itumbe uraragia nao tuiguaga ni Shengi hau sasa gava hivi ni gava inasema gava arari irrelevant niki tondu ni kurenda kuonanio na riu ni bara ni yake iguru ya Kindiki na Kindiki ndaratobora ndarari haraihu bara ni yake iguru nwanyita thani ni raigereirwo nona thani tika ni wewe mwana ndwakorereire thani icio cia kinanda kiria kiinaga ina ikagwa yarikie no ingi gacomoke goke kagwa kananda kagoko gagoka gakeigirira ikajia kuina icio no heiro rugano ni ucio wanyu ati baba wanyu aroko baba wanyu riu ri Kindiki ri andu magicira guku ri arari na kuria kwa Onithi niku arari na mucemanio what was more important mugamo wa bururi na maguta ma bururi kana guthi kwao gicagi maguta marari na ku ni kweherio thani-ini ni marari negotiation table-ini ni andu a ODM nwanyita na shirishiri andu a UDA nio ene thirikari nio marari ODM nio marari discuss we hatiri handu arokira koguo Kindiki no kiruru Kindiki ni kiruru ona ti kiruru tondu gitirateithia no na kiruru ni giteithagia andu ni meyuaga riwa gitirateithia tondu thani yake ya kumunina nio iguru riu na riu maikiri atia ahurithanirio na andu wao riu agicoka ri egucoka ri na thoni agiita maithori wanyita iyo niyo system tondu ndarenda Ruto ndarenda anymore kura cia Mugikuyu niekite mathabu na kona no oya giti giki hatari Mugikuyu na mathabu make mangingira na wega ri hamwe na rigingi ciake ri agakorwo na kura milioni 2 ahead twina milioni 1 ri agakorwo na kura milioni 2 wanyita tondu identity ni tuhetwo identity itario Wamunyoro ni mwega muno is a good friend na kabaterio na kahuhero ni kuhuhirwa ahuhiritwo ucio riu niwe uraruturwo wira wa gutuma Mugikuyu ameneke na onekane Mugikuyu ni selfish na nikiro ni negotiation ya andu matatu na banene ya aria mari negotiate chairman ngana treasurer ngana andu ni Agikuyu atheri ni Agikuyu nima na nikio munake Murkomen aroka out a statement arabuga atia kari matatu hingo ya Kenyatta Uhuru citiagomire ciragomire ni kiriu tondu ti mundu wao na ni cia Gikuyu na gukiriga mundu ucio auga atia andu matiamenyire iretwo profiling ya ku profile Mugikuyu nigetha Mugikuyu onekane ni kindu kiuru ameneke kaundu gothe garekika nigetha Mugikuyu oneke ti mundu mwega so in a nutshell identity ira tucenjeirio wanyita identity ira tucenjeirio turacenjerio riu turari tukihakaga ndoro ya komeno turari hero the other day turari tukihakaga ndoro ya komeno it is the most dangerous thing that can happen into a nation tondu ona guthinjwo tugathinjwo tumenetwo tukiragwa andu aya ri nona tucimaragirwo hau niho uyu arenda gutuingiria undu tungithinjwo na tuthinjike na thi itikire ni tubatie guthinjwo riu haha niho haria hetagwo hakahindi meruka haha niho haria hetagwo atiriri urimu uria wothe twinaguo ri awaru ingi agacagua urimu wothe mundu witagwo Mugikuyu twambe tutigane na urimu kana wi wa UDA kana wi wa ndui nona mutumia utaracinirwo profiling mara profile riki ni Mugikuyu wacino ni Agikuyu ni undu wa kumena Ruto niguo maroiga nwanyita muthuri ngari ngiracinirwo yacinirwo atia ni Mugikuyu
acinwo nĩ Agĩkũyũ nĩ ũndũ wa kũmena Ruto. Na kũrathiĩ atĩ ũguo nao nĩ ĩtagwo profiling. Mũndũ kĩndũ gĩkĩenda gũthĩnjwo, ta rĩu ng'ombe thikũ ici ndĩrona rĩrĩ, ũkĩenda kwendia ng'ombe yaku ĩthiĩ gathĩnjwo rĩ, yambaga gũthecwo cindano ya kũnorio. Rĩu nĩ kũnorio tũranorio nĩgetha tũtwarwo gĩthĩnjĩro. Ngũkũ ĩgĩthiĩ kwendio rĩ, yambaga kũnorio. Wanyita kamĩthece kaimbo. Ũkĩenda kwendia property no nginya wa value. Wanyita rĩu haha nĩ value ĩrahandwo ya kũnina Mũgĩkũyũ. Maũndũ marĩa mothe marathiĩ na mbere. Ũrore mũndũ ũgwĩtwo Omar Hassan. Omar Hassan rĩ, he statement ararutire. Inyuĩ karĩ inyuĩ inyuĩ mũrathũkia thirikari, inyuĩ nĩ inyuĩ mũiyaga, inyuĩ nĩ inyuĩ mwĩkaga, inyuĩ karĩ inyuĩ. Wanyita? Kararia ũru na haha thutha rĩ, arĩa mamũbakĩte rĩ, nĩ Gĩkũyũ. Kĩng'ethetie. Na Kaũmari karĩ ka Mũngĩkĩ. Kau karĩ ka Mũngĩkĩ. Tondũ nako Mũngĩkĩ-inĩ. Na rĩkahũthĩria andũ. Tondũ gokĩte gũtũhũthĩra nĩgetha kambatĩrie rĩtwa rĩake. Tondũ na kĩama gĩetagwo Mageuzi. Na karĩ hau. Na nĩko karĩ na chocha nyingĩ. Nĩ ũgacoka na kwao rĩ. Nĩo mathire kuuga Mombasa si Kenya. Pwani si Kenya. Nĩo arĩ ũmwe. Ona rĩu aya marauga matirahĩtũkĩirie gũgatuĩka gwĩki, marauga Mombasa yeherio Kenya. Nĩo nĩ Harĩ Hassan Joho, Omar Hassan, ũyũ wa Sudwara Mũruya Mũtwatu. Tondũ nĩ marahĩtũkire nĩkĩ? Tondũ kũrĩa nĩ Gĩkũyũ gĩkuo. Mombasa. Business ciothe nĩ cia Gĩkũyũ. Memarindi nĩ Gĩkũyũ, Mramu nĩ Gĩkũyũ, kũrĩa guothe nĩ Gĩkũyũ. Na gũthiĩte ũgathiĩ nginya rĩu the next governor wa Lamu nĩ most likely agakorwo Mũgĩkũyũ. Ona Mombasa gũkũ gatagatĩ nĩ gũkũgĩa na MP erĩ a Gĩkũyũ makũngĩbangĩka wega. So the theme here, how can we demonize this tribe? Tũngĩma demonize atĩa nginya mathire? Kũ-demonize kĩndũ nĩgetha gĩthire rĩ, kĩambaga kũhakwo rangi. Kiuma kĩa blue gĩgatuĩka kĩa green. Na tondũ we ndwendaga kuona rangi wa green, rĩu ũgĩkahaka rangi ũcio ũtendaga kuona. Ũkaigua wĩrĩte. Kũu gwĩtagwo gũcenjeria wa identity. Rĩu kĩrĩa Ruto na timu yake, na kũrĩa guothe arathiũrũrũka, kĩrĩa areka nĩ kũ make sure atĩ nĩ anina Mũgĩkũyũ mĩri yake yothe. Nĩgetha agĩũka second term, ndaroka second term aume third term, aroka gũcenjia katiba. Atũre. The system ya andũ ũrĩa magĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩmenya thaa ici nĩ atĩa. Magĩrĩirwo nĩ kũmenya atĩrĩrĩ, Gĩkũyũ rĩu ona ti kumbĩkĩrwo kiumbĩkĩtwo. Nĩona tũmaga mĩtĩ, tũgekĩra makara, tũkabanga mĩtĩ ĩyo, tũkaumbĩka tĩri, tũgakia mwaki. Already mwaki nĩ mwaki. Na tũrĩ ahumbĩre. Rĩu nĩ tũhĩe nginya tume makara. Tuge gwĩtwo rũkũ, twĩtũikara. Na hau nĩho tũrĩ. Hau nĩho tũrĩ. Na nĩ kũru. Na andũ nĩ mekũhihinywo. Nyeti House nĩ kũ-revival, Nyayo House nĩ kũ-revival, na nĩ gũgũikũrũkio Central Kenya, nĩ gũgũikũrũkio ndawa nyingĩ mũno. Cia kũrebia. Nĩ gũkũrekererio njohi nyingĩ mũno ĩno ya kũnina andũ. Already nĩ mambĩrĩirie. Ta gathuri ngui-inĩ kao. Gathuri ngui tuothe kũrekererio. Na number 3, atongoria a Gĩkũyũ nĩ megũ-profile. Wanyita? Nĩgetha matikana support mũndũ. Rĩu magucĩirio failo cia KRA. Rĩu cigĩtwo TR pending. Wathiĩ kwaria, ũkaigua mũndũ wa KRA. Hello? We ndio Mwangi. KRA, angalia email yako, tunaona hujaangalia email yako. Wathiĩ email ũkaigua maragwĩtia milioni 900. Ote ndũrĩhĩte mathirĩ. Nĩgetha ũthiĩ ũkanegotiate. Wathiĩ kũnegotiate rĩ, makwĩre no magũtahire. Gũgũtaha rĩ, ũthaithane no ũtuĩkire politically correct. Ugeru ũbuate ũrĩa maroiga. We ndio baba na we ndio mama. Ta hingo George Nyanja etire Moi kĩ? Etire Moi Jesu. Acebeirwo mũciĩ na mũciĩ ũcio nĩ gũtahwo ũratahwo rĩu. Ona etete Moi Jesu, mũciĩ ũcio nĩ gũthiĩ ũrathiĩ. Tondũ etire Moi Jesu akĩriganĩrwo nĩ kũrĩhagwo. Bengi nĩ kũrũgamagia thirĩ, no ndĩraitaga off, no ũkarĩha. Ucoke ũrore profiling ĩrĩa ĩrĩho, makanitha marĩa mekũhũrwo manene mega churches cikũhũrwo cia Gĩkũyũ.
wa mbere Harrison nĩ mũringe nanyita haha nĩ araingatirwo nĩ mwandĩkĩre marũa ma kuma James rĩ igoti-inĩ nĩ igoti anyite acuhĩrĩire igoti-inĩ na no ekũhotwo wagĩkorwo wa mũthende nĩ ahotana ũyũ no ekũhotwo nanyita magoti mothe nĩ maprofiletwo na rĩu mũndũ gwĩtwo Martha Koome egũprofilwo ta Mũgĩkũyũ nĩguo gũtuĩka mũndũ nĩ Mũgĩkũyũ nĩ mareka ũguo tondũ wa kũmena Kalenjin onake egwĩkĩrwo gĩkabũ kĩmwe mũndũ wothe wĩ ka position-inĩ egwĩkĩrwo gĩkabũ kĩmwe rĩu makauga Ndindi Nyoro rĩ nĩ kũiya ire mbeca tondũ nĩwe warĩ chairman wa finance committee na tondũ nĩ Mũgĩkũyũ rĩ na Kuria nake arĩ committee-inĩ ĩyo nĩ kũiya maire magĩtwara Mũrang'a nĩgetha athiĩ ageke campaign ciake nĩgetha ateithie matũra ma Mũrang'a nanyita rĩu macina rĩrĩa cikũrekererio nginya wona Mũgĩkũyũ kora wona Mũgĩkũyũ kona ngoma thoko-inĩ ici ciothe cigũcoka ciprofilwo thoko gũtuĩke atĩ gũkũ thoko-inĩ rĩ agĩkorwo marendia irio cia GMO irio njũru nanyita cithecetwo cindano nanyita nĩgetha ndũrĩrĩ ici ingĩ ciothe cionirio Gĩkũyũ kĩrenda kũnina ndũrĩrĩ nĩgetha gĩgatha bũrũri ũyũ kana nĩkĩo mũndũ ũcio o athi handũ wale wa kabira nĩ gũprofile nĩ gũthondeka stage ya mbara tondũ mbara nĩ ĩroka mũkahũrwo andũ athĩ mamwĩroreire tondũ mũtirĩ andũ ega arenda gwĩkora ekire Hutu na Tutsi rĩu rĩngĩ tũngĩteithũra atĩa kana tũtige ũrimũ rĩu tũtige ũhoro wa kĩama ta rĩu nona kĩrĩa gĩgũtũma UDA cinde kũrĩa Karau nĩ ũrimũ wa Kĩoni na ũrimũ wa Gachagua kwaga kũrekanĩra nonyita mũndũ wa Jubilee rĩ tondũ genuine nĩ gĩtĩ kĩa Jubilee mũndũ wa andũ kũu mbeca iria cigũitwo kũu o mũndũ ekũheo 10,000 thura wa UDA masplit ona mekũheana mũndũ wa Jubilee ekũheo mbeca nĩ thirikari nĩwanyita a finance pio ahe andũ mbeca biũ nĩgetha aikũrũkie kura cia mũndũ wa DCP nĩguo gũcoka kũgayanio maita maigana Nyandarũa mwena ũcio wa Karau rĩ ũkoragwo andũ amwe party ĩmwe nĩ andũ a kuma Kiambu na party ĩmwe nĩ andũ a kuma Nyĩrĩ nĩwanyita andũ a Nyĩrĩ mekwĩrwo mathiĩ DCP andũ a Kiambu merwo andũ a Nyĩrĩ nĩ maramũkua wana nĩkĩo mũndũ gwĩtwo Moses Kuria arĩ kũu Moses Kuria agĩrĩirwo gũitĩrĩrio maĩ mahiũ kana iria hiũ tondũ propaganda ĩrĩa gũtwarwo kũu nĩ ya Nyĩrĩ versus Kiambu tondũ atũrĩte kũu tondũ nĩ wa Kiambu rĩu mara identify andũ a Kiambu makĩonagio nĩ mũrakuo wana mũnene arenda mũndũ wa Jubilee tondũ gĩtĩ kĩrarĩ kĩa mũndũ wa Jubilee rĩu mũnene arenda mũndũ wa Jubilee na nĩ arehe kanyamũ na nĩ ekũmwakĩra nĩ ekũmwĩkĩra na kũrĩa kũngĩ rĩ kwĩ macinarĩ ya thirikari thĩinĩ wa DCP na rĩu atĩrĩrĩ rĩu rĩ tũmũndũ tũtũ twa Kiambu rĩ matũkuĩte wana tũtigwĩtĩkĩra matũkue wana ũguo matũkuaga wana rĩu tũtigwĩtĩkĩra nĩ twarega rĩu biũ no maugĩte atĩrĩrĩ tigakĩracania matuonaga ithuĩ tũtarĩ na mĩtũ mĩega rĩu maramena Gachagua tondũ Gachagua nĩwe ũtire mbere nĩwe ũtongoririe nĩwe wĩ mbere na rĩu mũndũ wao ndanatũteithia nĩ ararĩ gĩtĩ-inĩ rĩu rĩ tondũ Gachagua nĩ arenda gũteithia andũ aku rĩ na arenda gũtũteithia rĩ ũguo nĩguo kũraprofile nĩkĩo ũrona mũndũ gwĩtwo Methu athiĩ kuga atĩ nĩ Gachagua tondũ cira nĩ mekũrekereria na Gachagua nĩguo gũtuĩka nĩwe arutirwo na mahĩtia finally ekũrekererio na gũtuĩka arutirwo na mahĩtia rĩu auma mamũprofile mamũhuhĩre gũtirĩ mũndũ ndakaigua mũndũ koja ta hoya araugire rĩu nĩ aretha running mate aracaria mũndũ ũgũka na kura nyingĩ tondũ ena nyingĩ
Uri ekuhuhurirwo handu hariku haha Karau handu ararutirwo pressure Karau nä kuonio mabobo rä ekomeria mbåmbå ĩkũmũcerera nda aiguage mbũĩmbũĩ ĩgĩcerera kũu rungu na kũu guo wanyita tondũ matironeka ta marenda kũhũthĩra common sense. Niĩ proposition yakwa yarĩ narĩ korwo no metĩkĩre Uhuru atuĩke ithe wao amatare gũcoke gũthondekwo athuri a Gĩkũyũ a biacara andũ ta arĩa mena anene athuri meho mahekĩte gĩtĩo maikare thĩ mathondeke Council of Elders ya Mũgĩkũyũ tiga ici cia ngomi tiga ici cia ngomi ici ciĩtagwo atĩa Council of Elders na Kikuyu Ngandũĩ ti icio gũthondekwo caucus ya business community na Uhuru akorwo business community, yes, business community, elders makanitha Gĩkũyũ othe maikare thĩ gĩikaro kĩmwe matue matua wanyita na mũndũ gwĩtwo Rigathĩ na timu ĩno ĩngĩ yothe ya Kalonzo maringĩre rungu rwao arĩa mamere atĩrĩrĩ tũrenda direction ĩno we Rigathĩ rĩ tũgakũhe gĩtĩ kĩna impeachment yaku nĩ tũkeheria tũgakũhe gĩtĩ kĩna mũndũ ũrĩa tũkwenda haha atuĩke president nĩ fulani deputy wake nĩ fulani we tũgakũhe gĩtĩ kĩna Matiang'i tũgakũhe gĩtĩ kĩna kana kĩ kana gwĩkwo analysis kũmenyekane nĩ combination ĩrĩkũ ĩngĩtobora no kĩrĩa gĩgwĩkĩka nĩ atĩ Mũgĩkũyũ nĩ ekwagithio mwĩhoko biũ ũndũ atagaikia kura tondũ matirĩ na bata na kura ya Mũgĩkũyũ matirĩ na bata nayo mũtige kwĩgũtha atĩ mũrĩ andũ aingĩ acio aingĩ gũtirĩ na mũndũ gwĩtwo Gachagua nĩ akadiminwo mũno na nĩ akathira nĩ egũthira athire ahehenjeke ahehenjwo Gachagua aga kwĩmenyerera a tone down a cooperate na arĩa angĩ ndakona gĩtĩ ona kĩmwe thĩinĩ wa bũrũri ũyũ egũtũra akayaga ona it will be this end. Siasa cia Mũgĩkũyũ ticio siasa cia Mũjaruo. Ajaruo nĩ mahotaga ku maintain mũndũ no anyita nĩ mahotaga ku maintain tondũ mara maintain te Raila rĩu marenda ku maintain mena kingdom yao sustainable. Kingdom ya Mũgĩkũyũ groundagĩrwo kĩndũ gĩtagwo need twĩna thũ tũrahũra wanyita Gachagua araicĩte tondũ Ruto nĩ thũ itũ na nĩ thũ imaginary Ruto nĩ thũ itũ na rĩu thũ ĩno tondũ nĩyo nene rĩu nĩkĩo twakĩte Gachagua atũhũrĩre kĩ thũ ĩyo ĩngĩehera Gachagua nĩ athira tondũ ndakĩrĩ na wa kũhũra ndarĩ na wa kũhũra no Gachagua korwo nĩ etĩkĩra tu acoke tondũ nĩ njũĩ no aigue na tondũ anaruta wĩra ũcio wa kũhuhĩra andũ amenye nĩ kũhuhĩrwo arahuhĩrwo tondũ arĩ wa intelligence araugire atonyire system-inĩ na mĩaka 22 acio nĩo mahihinyaga andũ nĩo matũhihinyaga haha Nyati no anyita nĩ akoretwo system-inĩ all along nĩoĩ system ũrĩa operator kĩrĩa kĩratũma age kũnyita ũguo ndiũĩ nĩkĩ tondũ korwo nĩ amenyaga system korwo nĩoĩ ũguo arauga nĩoĩ ũhoro wa system ndangĩacindirwo kũrĩa Embu no anyita ndangĩacindirwo kũrĩa acindĩtwo na ndangĩthiĩte ũguo athiĩte nĩ angĩhotete kũka rĩu atige na gũthiĩ gũkũ igũrũ acoke thĩ athondeke foundation tondũ ndarĩ na foundation no nĩ mũhuhĩre o wega akambatĩra wega agakorwo gũtirĩ mũndũ mũigana thĩinĩ wa Kenya ndangĩigua o naũ nĩyo kĩu nĩkĩo gĩkeno kĩa Ruto aikare ahuhĩrĩkĩte na intelligence ĩkĩra kĩmũheaga Ruto anafanya ta rĩu teke ngũria atĩrĩrĩ ararĩ na private jet tukĩrwo nĩ Gachagua na arekaga massage nĩ tũirĩtu Ruto mũthĩ nĩ ahũrwo mbica mena mũka rathiĩte na matatũ ararĩ ndege-inĩ ĩyo Ruto akĩhũrwo massage rĩ
arahũragĩra masaji mũkeko da mũkandangi mũrekereria nona ciaca nĩ ihũragwo mũndũ ena ciaca njega ena ciaca ĩrakũhuhũra ĩrathiĩ ũrĩa mareka marathiĩ tũhuhũrĩtwo o kũhuhĩrwo na andũ nĩ maranjia kwenderio kaũndũ keho nĩ ndĩkaiguĩte na ateti erĩ atatũ na gũkũ mararirie na gũkũ rungu arata Gachagua mũno arĩa me hakuhĩ na Gachagua na marauga wa Munyoro marauga matingĩenda Ruto atuĩke Gachagua atuĩke president tondũ nĩ dictator mũru nĩguo marauga nĩ iguĩte kaũndũ kau gekuo na kau no Ruto nĩ ũrathondeka gaka nĩ ũrathondeka na gũkũ rungu nĩ ũrathondeka na gũkũ rungu ndũkĩrĩa gumĩre atĩ ũyũ angĩikarĩra gĩtĩ tũkamũturagĩria maru nĩ mũru gũkĩra kĩ noneka profile kĩrĩa gathondeketwo rĩu Gachagua angĩaga kũmenya nĩ mũmbĩkĩre itati kĩihũ nĩ mũmbĩke ta makara nĩ kũhĩa arahĩa warona gatogo no kũhĩa arahĩa ndagĩka ya mũthia akaigwo kando nĩ kila mtu akageragia kwarĩria andũ makauga tigana ũcio nĩ twamwĩrĩte na Gĩkũyũ nĩ kĩũru gĩthiĩ tuonanaga nawe as long as you are potential as long as wĩna value kũrĩo Gĩkũyũ nĩ kĩũru nonyita abati athome na Uhuru 2022 yathome na Uhuru twahũrire Uhuru nginya tũkĩmwĩta nũgũ tũkĩmwĩta kĩrĩa gĩothe twamwĩtire na mbere ĩyo ĩngĩ nĩ gaka nĩ gaitũ ga gwĩciarĩra ti karĩa kene twarumagĩrwo tanjĩra kana kũrĩ andũ morĩtie ciũria nĩ twahutirie ũhoro wa iroto mũthĩ ngwenda he mũndũ wĩ haha ngwenda gũteterithia thĩ ngwenda gũteterithie mũndũ ũcio ororĩtie atĩrĩ nĩ ndĩronete akiuga mũndũ angĩrota kĩndũ acoke ariganĩrwo rĩ ũguo nĩ kuga atĩ hingo ciothe kĩroto rĩ ĩkorwo we saini ĩmwe nĩ ũrarĩrio ndoho nĩ arakwarĩria is a way Ngai atwaragĩria communication rĩu ũngĩkoma ũkorwo iroto ciaku nĩ irathira nĩ iraga kũririkanĩka rĩ harĩ ataki ĩho ya kũgiria ũmenye ũrĩa Ngai arenda tondũ maũndũ maingĩ tũmenyithagio through iroto-inĩ nĩ twĩragwo kwĩna accident nĩ twĩragwo kwĩna mũrimũ kwĩna kĩng'ũki gĩroka rĩu ũngĩkorwo he nĩwahumbĩrwo nĩwanyita gĩcicio gĩaku nĩ kĩahumbĩrwo ngũhe na ruga ya andũ arĩa maiguaga ũhoro wa gĩcicio gĩaku nĩ kĩahumbĩrwo ũguo ndũrĩ na power ya kuona wagĩkorwo Ngai akuonagia through kĩroto wako nĩ kũrota ũrotaga nĩgetha ũmenye Ngai ũrĩa arenda gũ-communicate nawe warengerwo nyamũ ĩyo rĩ nĩ warengerwo mwaki waku rĩu ndũkuona maũndũ marĩa ũronagio wakorwo nĩ mbarĩ ĩrokaga ndũkũmĩona wakorwo nĩ handũ ũrendaga gwĩka ndũkuona wakorwo harĩ kĩndũ gĩroka kĩũru ndũkuona wakorwo harĩ ũndũ mwega ũroka ndũkuona rĩu we nĩ watukĩrwo waikara nduma-inĩ kũrengerwo kĩroto gĩaku rĩ nĩ waikio nduma-inĩ ũguo nĩ mwaki waku warengwo no ũcio nĩ intentional nĩ arĩa matarenda ũmone nĩo magwĩka ũguo mũhunjia yaku no akuohe mũhunjia mwaganu no agirie iroto ciaku ciũkage ndũkamuone akũhinge nĩguo ndũgakĩone waganu ũrĩa ekaga wanyita nĩkĩonaga ta kanitha-inĩ tũkĩgeria kũraise anabii andũ marathioma kanitha-inĩ no kũrĩ andũ makoragwo kũu kanitha-inĩ mahũraga acio marathioma nĩgetha matikanĩko tondũ mũndũ anjia gũthioma rĩ mũndũ wa Ngai piũ anjia gũthioma rĩ aumbũranagia marĩa me kanitha-inĩ wanyita rĩu ĩkoragwo targeted effort nĩ arĩa aganu marĩ thĩinĩ wa kanitha ĩyo kũhinga aya matikamone na arĩa mokĩte gũkũ kũruta magongona marĩa mokĩte kũruta kanitha-inĩ ĩyo magongona macio matikarutĩke nĩ mwaki warengwo you have been switched off iraini yaku nĩ yarengwo rĩu ndũngĩona maũndũ marĩa marekĩka gũkũ ndũngĩmenya nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere kana ona gwaku mũtumia waku angĩmenya nĩ ũrotaga na nĩ oĩ kuoha nĩ egũkũhinga mũthuri waku angĩmenya nĩ ũrotaga na nĩ oĩ kuoha nĩ egũkũhinga ndũgũcoka nĩ ũrĩrotaga no ndũngĩririkana wokĩra kĩroko ndũraririkana kĩroko nĩ ũramenya wĩ kĩroto-inĩ ũkona nĩ warota maũndũ maingĩ nĩ ũrona harĩ iroto ũrarotaga njega mũno kana nene mũno kana ũronire mũthuri waku ena kairĩtu handũ makĩmumunyana wanyita nĩ Ngai ũrakwaragĩria no rĩ mũthuri ũyũ nĩ ahingĩte kabica kau
Oga no kaoko muci no ti wega. Mundu agika atia. Wo iroto ici anjie gukirikana. Acerere nyumba ya Ngai. Ya ndungata ya Ngai ya ma. Athi amuhoere, amuhingurire mbica iyo. Na arute igongona muno ri. Wirute kurutaga magongona tondu we ucio kuhingite ni magongona ararutire. Wirute kurutaga sacrifices. Sacrifice ti magongona ti guthithia mburi tondu ni nyumu igwa igongona mukayo. Ni andu mekirwo kacumba. Mundu igwa ritwa kigongona akacia ni mburi murathi guthithia. Riu ri kigongona ni sacrifice ire ungiruta. Undu ungi njoke menyithia andu aya. Andu maugaga ati nie ndingiruta mburi ndingithenja mburi nie ndingiruta mburi. Sadaka ĩrĩa ũrutaga Sunday ĩkoragwo ĩrĩ mbũri. Maruta marĩa mothe tũrutaga Sunday nĩ mbũri. Nĩ mbũri. Tondũ nĩ thigino yaku. Tũgaga gũtwara mbũri tondũ tũtirĩ nacio. Tũgatwara mbeca citũ. Wanyita? Ĩyo nĩ mbũri waruta wanengera mũthĩnjĩri Ngai athiĩ akarĩe. Ĩkoragwo ya mũthĩnjĩri. Reke nyambe ngeithie andũ me haha maranjĩra tũgeithie tu. Hari na Msumta Murigo. Thanks Apostle. May God of heaven guide and keep you in his perfect health. May his angels encircle your life and add you more knowledge and insight. Thank you. Hoyagira muno. Ni nduaga bara nyingi muno. Tariu ndi ndari na guku Europe. Ni bare yo ni rari nditu. Ona riu ni ndorete nginya mwiri ndiraigua wega. Ni uroneka uhorerekeire kaundu ni yundu nginya cirangora ri tariu hwaĩ ndarikia kuhoya ndakoma urokire mamundu mathungu manene ma giant makuhinya atia manjitete atia mahinyite gakaya Ugiaga andu agukuhoera my friend. Tariu ria ndari haria andu hetagwo Reading UK haria hena kanitha ka ngoma ndiagithire ngioya tiri mutumia twari nake ri ndie niki anjiraga umirirwo ni kinyamu we athire ndoni ya thite kenya wende kokora mucie kakora mucie uri yani arathire kuigatiri uguo ri ngeitwo ati ndira kwa dress njire andu a Kenya ni ndatoria bara ndaigure kacha ni ukumereria ni uwekatia. So you need a nikio riu iroto cihithagwo nigetha ndukone kiria kingiguteithia tondu iroto-ini ni ukumenya kiria kingiguteithia. Thank you muno Asumta. God bless you. Twina Liz na kerauga atia. Thank you for the education. What happens when you keep forgetting your dreams? Nito address. When you keep forgetting your dreams, ura forget your dreams todo. There is an attack in your dream. Your spiritual realm ni attacketwo ni na nigetha dreams cianjie kurari wajagia gucamania wajagia gutwarithiririo kuria irio utabatie kuria na kuria ndwabatie ninge kuria irio nyingi ugithie toro no tunini tuirio tunini ni njiraga andu muno ri avoid irio cia hwaini na kungihoteka kari era mutumia akoni uri mutumia he kabakuri kaigana uguo nonyita ekerage withimagire na tuirio twa kabakuri kau ugithie toro tondu itirathi kuruta wira wagirwo ni kuga urugirwo rucini ukiumagara kuma mucii urie tari ranji ti breakfast urie irio wega piu wakone gakima uruge gakima rucini urie na thukuma ona na tumanagu urie na kanyama wakorwo ni uri kanyama urie hingo niguo urabatara irio rucini no ti ugithi gukoma withi gukoma we ucio ni kuoria uroria nda na nikio rona we twina mirimu mingi tondu irio icio ciathi gutuika waste ciathi guform energy mwiri taraguteithia nwanyita
Riu no ukorirwo mundu wa andu aya rĩngĩ ukorwo wĩna mũtumia nĩ ũkwĩribariba ndagĩka 2-3 hau no irio icio nĩ ciorĩra kuri o mugaga mundu ndangĩona atĩ kinya mũgwanja akoragwo agĩkuruma ndangĩona nĩguo tondũ nĩ victim of all these things ũguo kĩrĩa kĩ bata mũno rĩ avoid kũrĩa ũtukũ mũno rĩrĩa tũ irio tũigana ũguo kana ũrĩa tũ irio tũhũthũ ũkamucere tũ irio tũhũthũ no mũthenya breakfast geria kũrĩa irio ngima nene biũ nginya ũkona ũgĩtoga wanyita ukanya ukarugĩrwo managu karĩa managu no mũno geria igĩkũyũ geria kũrĩa irio cia ũgĩkũyũ na irio cina greens mutigane na thũkũma ti njega nĩrĩ acid nyingĩ mũno ucarie kĩndũ gĩgwĩtwo green ucie ndũma ngwacĩ managu terere citakwete thoroko irio icio cia ũndũire kahũrũra irio icio ti cia ũndũire ti gũcoka gũciĩta cia ũndũire icio nĩcio irio ciaku gũtirĩ irio cia ũndũire all this thing ona icio mũthũngũ arehaga akwĩra atĩ nĩ cia ũndũire kwao icio nĩcio matũrĩte marĩte ti hingo irakũrire muhe ciana citũ rĩrĩ irio nona rĩu anake aingĩ maranyua gacohi agakorogocana na anyua kagũthĩ tondũ mwĩrĩ ndũrĩ na kĩ rĩu atumia please rugĩrai ciana cie nini mwana akoragwo arĩ strong nĩgetha agakorwo arĩ strong arĩ mũthuri mũndũrũme rĩ arutagio thĩ areragwo kaheo irio rũcinĩ njega gakima na gatheri ti gũtinda ũgĩkaranga thondeka gatheri ka mũrũgarũgio kana gatheri ka mũkurugucu karugagwo na kahũrũra tu ruga kana ngunja gũtũ icio indo icio na mĩanga na ikwa ndũma icio nicio breakfast mundu ugatigĩra mundu akimuthuri waku akiuma muciĩ rũcinĩ nĩ arĩa no ti kũmũrugagĩra sausage na tũmatumbĩ ucio nĩ ũrimũ na wana sausage na matumbĩ ma thikũ ici nĩ mathondeketwo na ndawa tarĩu he mangĩ ndĩrarĩire haha kanitha-inĩ ndĩrarugĩirwo maragũrirwo supermarket no reke ngwĩre ndĩthũĩte mwĩrĩ mũgima ũragũra nginya kandaci ũguo uragora nginya mundu ũngĩ aranjũria atĩrĩrĩ nĩ nini mbaya tondũ ũrainio gĩcanga tondũ manyamũ macio maragwĩkĩra allergy nĩguo wanyita rĩu gũtũrũkĩkaga atĩa rĩu nginya nganja gũikia guoko na gũkũ ta mũndũ gwĩtwo icũng'wa kũrĩa mũcemania mathiko-inĩ rĩu nginya mũndũ ũngĩ aranjũria atĩrĩrĩ ka mũndũ ũcereirwo nĩ tũnyamũ tũrĩa tũceragĩra arũme aca nĩ matumbĩ ndĩrarĩire na matumbĩ matirĩagwo mũno ona maya ma grade kana me makĩ mũndũ arĩaga mũno ciana atumia hei athuri tũirio twega tũirio twega gatheri mũtharũkĩrie gatheri rũcinĩ ũkamũhe gatheri akarĩa 1 2 3 kana kamũkimo akarĩa kamũkimo kena mbembe nyingĩ ti kamũkimo kena waru na matakataka mangĩ mũrahũra na burenda atĩ niĩ nĩ nyendaga burenda maburendaga nginya ngoci he mũndũ ũretwo Lydia Buria. Thank you, Apostle Dora Waruige, for aptly articulating it as it is to the powers that be. No holds barred, no weapons fashioned against the Kenyans shall ever prosper in Jesus' mighty name. So, when you say no weapon fashioned, we're going to understand the Biblia. I support your idea, but actions ni important tuigire mahoya-inĩ tondũ Ngai ateithagia wa Ephesians namba cia magũrũ New Testament na kũrĩa gũkũ kwa mbere nĩ Genesis ciĩkoragwo kuo kebaba nyetathiaga kanitha nĩ athiaga no ithuĩ wathiaga kũhũra mbirũri kũrĩa matunda marĩa marĩagwo tũmatunda tũkoragwo twĩrĩrĩ passion fruit tũu tũkoraga mĩtĩ-inĩ kwene Efeso 6 nĩho ndĩ turutie ciana tathoma gũkũ makĩambĩrĩria inyuĩ ciana rĩ athĩkagĩrai aciari anyu aya karĩ no mwĩ thĩinĩ wa Mwathani nĩ gũkorwo gwĩka ũguo nĩ kwagĩrĩire tĩa thoguo na nyũkwa rĩu nĩrĩo rĩathani rĩa mbere rĩrĩa rĩrĩ kĩrĩkanĩro tĩa thoguo na nyũkwa nĩguo kĩ
Riu niro irathani ria mbere ririki kiraniro riri kiraniro tia thoguo na nyukwa niguo matuko maku maingihe ma gutura thi ino niguo riathani riri kiraniro ati gutia thoguo na nyukwa ri niwe ongerera thiko wanyita kwaga gutia thoguo na nyukwa ri niwanyihanyihia thiko cia gutura riu niro riathani riria rina kiraniro kwi mathani maingi matiri ciraniro no riri ni riri kiraniro na kiraniro ni kibata tondu nikio gikuheaga future yaku nikio gikuonagia kuria urathie kuria urauma kuria uracoka na kiu nikio ucio niguo muthingi wa mundu tuthi na mbere ikauga atiriri nigetha maundu maku magacire ri wakorwo maundu maku matiragacira ri hari na kaundu mwana kuruhana na riu gwaga gutia thoguo na nyukwa ni gwika atia ni kumuruma kumucinura ni kuga kumwathikira according to you hau ni wathikia kwaga gutia thoguo na nyukwa ri for example ni waingirire Nairobi na ni uthukumaga mami wanyu angikuhoya mbeca umutumire wanyita no amuima gitio akuhoya mbeca no umutumire tigwathika mbeca icio itire kirathimo no wathika no mbeca icio itire kirathimo muciari ndabatie gugwitia ndabatie gugwitia we niwe wagire ni kumenya we na muciari icio mbeca no ngimuhe milioni ngima iyo agwitia ndire maciaro na ndire kirathimo muciari ndabatie gugwitia onake ungikona muciari ni agwitia we muikia tuge ne njura nago itina kurehera kirathimo muciari wagire ni guikara ugaikara taro thiko 3-4 ukaririkana mami mucie ukamwikiria ka M-Pesa ka 2,000 ka 1,000 ciringi 500 icio ni ile kirathimo tondu niwe werandura kwaga kwirandura iguru ria muciari nikio kwaga niko kwaga gutia thoguo na nyukwa tondu ni akurutire kirira riria akuongithagia ri ni aguconnectire na kirathimo giaku kirathimo giki giaku wagire ni gukorwo ukiina we na ugiciria we na ugitwarithia we kana ni muru kana ni mwega tondu aciari aingi tiega onawe ni ugaciara ndugakorwo wi mwega ona ni ciana ciakwa ni cio ndiri mwega o uguo nani no uguo ndoi papa ti mwega na mami ti mwega wanyita no ni he kindu kimwe ndoi mwega kana muru atire handu tukauma no nima na niwe kuwete cabi cia muturire wakwa riu riria mami wanyu arauga kirathimo akamutumira kanyamu kwa thengio muno mwana wakwa rathimo no thereme na kure guothe uguthi witikirike kiu nikio kirathimo wanyita no agwitia ena ruo thiini wake ndaciarire mwana ndarerire mwana ndamuthomithirie ndekire ndarakwira no na kuu thiini ni araturwo itura riu niro rirehagithia ing'uki riu agikuhurira thimu ni akombete kwiuria ciuria nyingi kama tonaga ni ndamuragia niĩ ndetutukania guku nyondo ciakwa kinya ciagwa ndacong'iha ndagena miatuka ndagena ki hingo yothe ngimacugurikira ngimatwara thukuru riu matinyonaga ngai mathire Nairobi na maciana ciakwa maitingendirikana ndararira ndina ciana kiu ni kirumi kuu niko kwaga gutia thoguo na nyukwa gutia thoguo na nyukwa ni gutuika kirathimo kuri nyukwa na thoguo nao makarekereria o nio makomena cabia muturire waku makarekereria uguo kindu kiria kina bata muno ti wetio ni muciari utware icio itire kindu acha ni we mwenyewe ni tondu mwana kuria matumbo no matumbo matire faida mwiri-ini waku matumbo matire faida no makonogia magego ni makonogia magego aniguo mendire ndandineria tomatunda twa bebite niĩ nĩ ndĩa matu mabebite ndaigana tũikaikũrũka hau ikauga atĩrĩrĩ ningĩ na ũtũre hĩndĩ ndaya gũkũ thĩ ũtũre hĩndĩ ndaya gũkũ thĩ thiĩ na mbere na inyuĩ maithe rĩ mũtikanarakarie ciana cianyu no kũrera mũcirerage na mũrutanĩre ona mũtarĩre uria wa mwathani mumarute na mataro ma mwathani mumaingirie kirira-ini kia Ngai mumaingirie wendo-ini wa Ngai
na system-inĩ cia Ngai. Na nĩ makirwo haha matikarakarie ciana. Na matikarakaragie ciana. Rĩu nawe mũciari-rĩ, tiga gũtua mwana waku ngombo. Tiga gũtua mwana waku atĩ nĩwe reason yaku gũtũra. Atĩ ũthiage kwa mwana waku waikaraga nĩ taũni aikaraga gacigo ka bedsitter waragĩrwo hau thĩ. Ena mwanake hau. Ena mũtumia. Twĩna mũtumia abu na gũkomaga haha thĩ. Kana ona komaga na karumu gaka kangĩ kena haha. Nĩwanyita? Wĩna karumu no bathroom nĩ ĩmwe. Mũrethambĩra ĩmwe. Kĩoro tũingĩraga kĩmwe na bafu tũingĩraga kĩmwe. Nyũkwa ethamba-rĩ, thuarĩ yake amĩthambia mĩcuragia kũ? Kũu. Nawe yaku ĩcuragio kũ? O kũu. Ũcio nĩ mũgiro. Mũtibatiĩ gwĩthambanĩra rumu ĩmwe rĩrĩa bafu ĩmwe na mami wanyu. Kana mũtumia wa rika rĩu. Rĩa mami. Ndũbatiĩ. Tondũ nĩwegwatĩra kĩrumi. Nĩwona njaga yake. Kathuarĩ kau gake wona nĩ njaga. Tondũ rĩu wakora gĩthuarĩ kĩa mami kĩ hau gĩcurĩtio-rĩ, tondũ rĩngĩ mami wanyu nĩ mũtungu nĩ mũihũru wega-rĩ. Ũrenda kũ imagine kĩigana atĩa? Kĩoete mũcuma wothe wa bafu. Ndio gũthekia ndirahota gũtheka mũno. Gĩtikĩoete mũcuma wothe haha kana rũrigi ruothe. Rĩu-rĩ, meciria maku-rĩ wona thuruarĩ ĩyo ĩ bafu-rĩ, weciria atĩa? Weciria njaga ya nyũkwa. Nĩma. Weciria njaga ya nyũkwa nĩ wakoma nake. Kũu nĩ gũkoma na nyũkwa. Gwĩciria njaga ya nyũkwa. Kana gwĩciria njaga ya thoguo. Nĩ wakoma nake. Rĩu nĩ wagwatwo nĩ mũgiro. Ũcio nĩguo twĩtaga mũgiro. Nĩ kũrĩ difference ya kĩng'ũki, mũgambo na mĩgiro. Mĩgiro rĩu nĩ maũndũ marĩa mokaga as a result of an event. Nĩwanyita? Tũthiĩ na mbere hanini. Ĩkauga atĩrĩrĩ, inyuĩ mũrĩ ngombo-rĩ, athĩkagĩrai athani arĩa mamwathaga. Rĩu nĩ aria nginya aruti a wĩra a mũndũ. Ta rĩu tũrutaga na inyuĩ wĩra. Mũrerwo atĩa? Arĩa mamwathaga ũhoro-inĩ wa mwĩrĩ na mũtikanagĩre mũkĩnainaga mũtarĩ na ũhinga ngoro-inĩ. Nanyita. O ta ũrĩa Kristo amwathĩkagĩra. Nĩ warĩria ũhoro wa hinga na ũkĩruta wĩra ũrute na ngoro theru. Nĩgetha kĩrĩa ngakũnengera kĩ mũcara-rĩ nĩ gĩgakũguna. No ingĩkũnengera mũcara ndĩna matuguta ngoro, mbeca icio cithiraga na thikũ igĩrĩ. Ndanaigua mũndũ akiuga ũguo. Nanyita? Ingĩkũrĩha ngĩmenya you are good for nothing. Tondũ na kũu ndakũnengera mbeca no na kũu ndauga you are good for nothing. Nanyita? Wĩ haha tu no mbeca cia kũrarĩa. Ndinakwĩra nĩngũkaga cimairĩte no ndinakwĩra ũrĩa ndauga na kũu ngoro-inĩ nĩ ndathemenga mbeca ciaku. Mbeca ciaku cikĩingĩra akaunti-inĩ kana cikĩingĩra mũhuko ũkĩnina mathaa merĩ baba wanyu nĩ arwara. Ũkĩnina ithaa rĩngĩ rĩmwe mwana waku nĩ ngatwo thukuru. Mbeca icio itingĩgũteithia na ũgĩkinya mũico gatagatĩ ka mũico wa mweri nĩ ũracaria gũburica tondũ ndũrĩ na mbeca nĩ ithire. Nĩwanyita? Tondũ mbeca ici ciagĩirwo kĩrathimo kĩa ngombo nĩ ndakũrekereria tondũ njikare ũrerwo wĩikare wĩnyihĩtie na ũtĩĩte niĩ. Ũtĩĩte maguta niĩ ngũhotete gũkwandĩka ndĩna maguta ma wandĩki. Rĩu ũndĩe niĩ nĩgetha kĩrĩa ngũrekereria-rĩ tondũ nĩ kĩndũ kĩauma moko-inĩ makwa-rĩ gĩoka gĩkagũtheremia nĩgetha onawe-rĩ kĩkĩ ta rĩu gwakwa ndĩna mbũri nyingĩ, ndĩna ng'ombe nyingĩ, ndĩna mũgũnda, ndĩna indo nyingĩ mũno, ndĩna kambuni nene na kambuni ĩyo nĩ ĩciaraga. Kĩrĩa rĩu njagĩrĩirwo nĩ gũkũrekereria kũrĩ we-rĩ, kĩrĩa njagĩrĩirwo gũkũnengera-rĩ nĩ ciringi ya nga. Ĩrĩa ĩgũthiĩ ciarane. Nĩ ĩgũthiĩ ciare. Nĩwanyita? No ingĩkũrakarĩra ngũkũrekereria macogo, ciringi ya gĩcogo. Rĩu ũrĩkoraga ũkuĩte macogo matheri marahambanĩrĩra kũhambanĩrĩra. Na kũhambanĩrĩra nĩ atĩa? Ũkĩingĩra haha ũgĩikũrũka na haha kĩanda ũgacemania na mũrata mwathomaga nake nĩagũthaga gĩkombe ũkamwĩra ũkangũgũrĩre gĩkombe. Mũkagũra kĩmburaki kĩmwe mũkagũra kĩngĩ tũnyue. Macio nĩ macogo. Wĩra no mambũraki. Ũigĩikarangĩte kĩirĩtu ũrarĩ nakĩo handũ kĩũĩ gĩakũhũrĩra thimũ. Oye akicio nĩ safe na
na 2K I'm in danger ukamutumira agent wigegerangite ri kabratha gaku kana kanini ri akwira bro ni atia ngombera miti 5 ni ngugucokeria ndi kaundu ndenda gwika guku ugaikia ugithi kurealize within a week macoko maku mothe ni mathira tondu ndiakurathimire nikio ngombo ciero ciathikire Ngai tuthi na mbere ikagwa atiriri mutikanarute wira o hindi iria mekumurora o ta uria mugwicukumithania nao tariu ri ni nyonaga inyuĩ murutaga wira guku kambuni ino itu murutaga wira tondu ni ndamwira tondu ni watwira tondu ndiramurora ati mutikanarute wira o riria mekumurora nwanyita rutai wira tari wanyu rutai wira tari inyuĩ utegemeire nwanyita ndukarute wira tondu nwaigua nindaingira haria murango tariu kundu ngingira kundu kambuni ukona mundu ni atengera megwikarite thi ukona othe ni maburuka kama kora na icembe mundu ucio kamucara kauga tikamuteithia nikio andu aingi ni marutaga wira no matiri kirathimo kia indo ciao tondu tutiruaga na riri tutiruaga na mwiri na nyama na mwiri tathia basike twi vasi ya turete ya mugwanja ikagwa atiriri no riri murutage wira ta muri ngombo cia Kristo mugikaga maundu maria Ngai endaga mekwo mugikaga maundu maria Ngai endete mekwo tuthi na mbere mwiendeire na ngoro uguo wira uria wagio ni kuruta ri urute umanite na ngoro kana ni kwandikitwo kana ni ukaga ukarumwo ni gitonga giaku kana ndurumagwo urute wiendete kuma ngoro-ini yaku ni uriricaga power ya Ngai ni uriricaga blessings cia Ngai tuthie na mbere yau ningi murutage wira wanyu wa ngombo mutari na kinyiria ta ari mwathani murutagira wira ti andu mukimenyaga ati o undu uria wothe mwega o mundu ekaga ari o ngombo kana atari ngombo ri ni akagwata o kuringana naguo hari mwathani ni agatuirwo cira kuringana naguo hari mwathani uguo ri uria wothe ureka haha ri ni uri na connection na Ngai woka haha waikara haha computer-ini ugatinda ukirorera pono ri ugatinda ukirorera tuthenema ri ugatinda ukirorera ugacoka ukauga ni wauma tondu ndiri mundu urakorora ri hari kuria kwa Ngai ni uronwo nie no njage gukuona no Ngai ni arakuona nikio riu mbeca yaku Ngai akiririci mbeca ciaku ndakariricio na imwe ya mwera akaririci macoko matheri nikio gutura Nairobi uthukumaga na gutire mbeca kuingiraga riu ukaga nguhoera nie mbeca ciakwa ndimenya kuria ni macogo neagwo ndwaheirwo yanga nduheagwo tondu nduri mundu mwega nduri mwihokeku wira-ini ucio wi mukora ndurutaga wira ucio tari urutaga tari ta yani no uringiririo urute guthingiririo akauga atiriri ona inyue athani ri ikagai ngombo cianyu o uguo nao athani o nao nigetha magwate kirathimo ikagai ngombo cianyu icio cia mwika wega ri na ugatuikaga kumarathima wako ni house girl murathime wako ni house boy murathime wako ni treat them as you have treated others nwanyita tuthie na mbere turikirie na tigagai uciihitira mukiririkanaga ati mwathani wao na nowe mwathani wanyu ari o kuu iguru nake ri ndateagira andu mauthi ndateagira andu mauthi riu maundu macio nimo mathiana ki riu tuingire kwa riri kwa iroto turikire kwa iroto ni twarikia kwa gucokia kiuria kiu ngwendaga gucokia haha tuthi ibuku-ini ria Genesis nikio kiambiriria rĩrĩa gũkuonia power ya iroto ikĩngwĩra nĩ cigana tuthi 37 iroto indo icio othe iria tũkoragwo nacio rĩ nĩ iroto kawĩra kau ũkoragwo nako rĩ nĩ kĩroto mũtumia ũcio mwanake ũcio mũthuri ũcio nĩ kĩroto iroto ici kwĩ iroto maita mũndũ arotaga maita matatũ kwĩ kĩroto kĩa past kĩa tene ũndũ wahĩtũkire gwĩ kĩroto kĩa rĩu na gwĩ kĩroto kĩa rũciũ nikio igua Ngai akiuga am the same God yesterday today and forever iroto cia tene rĩ cikũririkanagia kũrĩa umĩte
Nanyita na no urotage wewe urotaga ioto cia tene tondu ni irenda gukumburira ni kuumite na nikigira kuria ni kuumite na nikigira kuria tondu kuri magongona mekikaga thiini wa mucii mekirwo ni cũcũ kana ni cũcũ wa cũcũ riu urotaga kiroto wakorwo nimo makuhete riu ni urotaga na cũcũ wanyu agigutengeria na banga ni urotaga na guka wanyu agikuoha na mikanda kana agigwika kaundu riu ungikona iroto ni warota na andu atene kana andu akuo umenye automatically hari relationship winayo we na andu acio atene na andu acio akuo na relationship irokira mathina mari uragerera umuthi ri ni related na andu acio akuo na andu acio atene riu ni kiroto ni muraika wa giroto urakucokia thutha akuonie kihumo kia mathina maku ni kiriko Riu ngiroto gitengerio ni cũcũ kana ukihurwo ni cũcũ kana guka kana mundu mukuru muno agikuhura bara ya mwiri kana agigutengeria na kibanga umenye maroho ma andu acio akuru nimo makumaga thutha maybe perhaps muthuri ucio ari mundu mugo ari murogi hari kigongona atigire aba kwanyu na kigongona kiu nikio kiriaga kwanyu na riu ringi nukuona kurota iroto icio ringi igigutwarithiria hari ritwa nwanyita utuitwo guka wa guka witagwo Mwangi Mwangi ucio ungitwirie riu tungingira ritwa-ini ri tuguthirite tware kwi mundu mugo Mwangi wa mbere ari mundu mugo ningi ri witagwo Mwangi niki tondu Mwangi ni rika waheirwo ritwa ria rika niki nwanyita Maina ni rika waheirwo ritwa ria Maina aheirwo ritwa ria rika niki Kebutu ni rika aheirwo ritwa ria Kebutu niki tondu hari kindu kiahianikire gitari kiega hari gikuo Njoki etagwo Njoki tondu ni gucokio etagwo Kariuki tondu ni wa kuriukio nanyita mundu etagwo Kariuki ni kuriukia ariuki uguo hari mundu wakuire akuire niki mundu wothe etagwo Kariuki ni kuriukio ucio wariukirio ri ariukirio niki ekikite ni arwarite muri ucio wakuire ri arwarite murimu riku niguo gukora Kariuki uyu nake ri arwarite tondu Kariuki ucio arwarite Kariuki uyu ri ateire mukana ena miaka 46 to Kariuki wa mbere ateire maka ena 46 years na maundu mau ni mahanikaga nanyita riu ni sequence iraingira thiini wa ritwa kana ikaingira thiini wa thakame riu kindu kiothe kiingira thiini wa thakame ri ni kirihianikaga uthakame-ini nanyita na kindu kiingira thiini wa ritwa ri ni kirihianikaga uritwa-ini nanyita wakwa ritwa riu hari kamurimu rikuaga nirikuaga cancer ritwa riu nirikuaga muthoni nirikuaga kindu fulani marriage ni ikuaga ritwa riu nirikuaga kindu it is a sequence a system that operates nanyita na riu indo icio ciukaga iroto-ini niho ngwendaga tuthome uhoro wa Joseph ciukaga kiroto-ini tathoma urondu ucio no nginya nigetha ugutonye ri watonyeire through kiroto-ini tondu iroto-ini niho turithagio irio ungiona ukiria irio ri kiundu kiu ni gia kunyita ukiria irio thiini wa kiroto kiundu kiu ni gia kunyita nginya wi handu ukiona mukirianira muri timu nene ri ni waingi tonyo hari igongona uratonyo andu ingi matonyagio magongona-ini through iroto-ini ciao ano rote uthiete ugicoka gukira rucini urakora wina ndoro maguru ani kurota kurotaga ukirima kana ukiruta wira wakora wina tiri maguru tondu ni ugirirwo literally ni uthire atiriri aya andu aya wakoraga ni kurota mararota magithie ri na magokira magathie makao mari kiroto-ini no ni kuoyo moyagwa in the spirit na ni aguthie sleepwalking ni aguthie ni aguthie athie ekore kilomita 30 ari otoro ru spirit ile mugaidaga niki ni power hari powers behind the dream yoka kirigwo mundu uyu arona atia nginya gutenda ndanario ni nyamu cia githaka tondu ni hari muraika fulani wa ngoma kana wa ngai uraku guide tathoma hau 37 twambie verse 1 nake Jakubu agitura bururi-ini ucio ithe aturite mugeni niguo bururi wa Kanani
naguo uhoro wa njiaro cia Jakubu niguo uyu. Jusufu ewa miaka 17 miaka 17 ri arĩithagia mbũri cia ithe mena ariũ a ithe. Ena miaka 17. Na arĩ a mwanake mũnyinyi wa thiritũ ya ariũ a Biliha na ariũ a Zilipa atumia a ithe. Nake Jusufu agĩkĩhe ithe wao ũhoro wa ũrĩa acio angĩ macukĩtwo. Na atĩrĩrĩ, Israeli nĩendete Jusufu mũno gũkĩra ciana iria ingĩ ciake ciothe, nĩ ũndũ nĩwe mũriũ ũrĩa aciarĩte arĩ mũkũrũ. Mũkũrũ. Kaga gagũtũma thogithi. Na nĩamũtumithĩirie kanjũ wa rangi wa mĩthemba mĩingĩ. Marangi maingĩ. No nĩho ngũrino cirutaga marangi. Marutaga marangi hau. Nao ariũ arĩa angĩ a ithe makĩona atĩ ithe wao nĩamwendete gũkĩra acio angĩ othe, magĩkĩmũthũra na makĩremwo nĩ gũcoka kũmwarĩria na wega. Nake Jusufu akĩrota kĩroto. Nĩguo mũndũ kwanja ena ũthũ na ariũ a ithe tondũ nĩendetwo, magĩtiga gũcoka kũmwarĩria rĩngĩ tondũ ti ariũ a nyina, nĩ ariũ a ithe. Agĩkĩhe ariũ a ithe ũhoro wakĩo, nao magĩkĩrĩria kũmũthũra. Magĩkĩrĩria kũmũthũra. Makĩrĩria kũmũthũra nĩkĩ? Tondũ nĩagĩa na communication yengĩ. Nĩ mwende na ena ga system kangĩ rĩu nĩanjia kũmona. Rĩu magĩkĩrĩria kũmũmena rĩu biũ. Nĩwanyita? Rĩu hau nĩho mbara ya iroto yambagĩrĩria. Rĩrĩa wamera rũcinĩ, niĩ ndotire gũkũ mũgũnda karĩa kĩanda hena nyoka. Mũndũ ũrĩa ũigĩte yo ti nyoka, ũcio nĩ ũrogi. Mũndũ ũrĩa ũigĩte ũrogi ũcio nĩamenya nĩanjia kuonwo, anjagia mbara. Rĩu kĩrĩa kĩgwĩka nĩ gũkũblock ndũgacoke kuona. Nĩwanyita? Tũthiĩ na mbere. Agĩkĩmera atĩrĩ, ta thikĩrĩriai ndamũthaitha, kĩroto gĩkĩ ndotete atĩrĩrĩ, nĩ kuha tũrohaga itĩĩa cia ngano, tũrĩ mũgũnda, na atĩrĩrĩ, gĩtĩĩa gĩakwa kĩrehanda na igũrũ, gĩtĩĩa gĩakwa kĩrambatĩra, cianyu iratigwo haha thĩ, cianyu cirathiũrũrũkagĩra gĩakwa. Rĩu amera atĩa? Amera atĩrĩrĩ, nĩmũkũnyinamĩrĩra, niĩ nĩ ndĩ na kĩrathimo. Rĩu we nĩwaheana kĩoneki kĩa we, nĩweyanĩka, iroto nĩciũkaga kũ reveal who you are. Nĩguo kĩroto gĩa tene gĩkumbũragĩra andũ arĩa. Rĩu Joseph ararota kĩroto kĩa future ũrĩa gũkorwo. Gĩake ti kĩa maũndũ mahĩtũkire, gĩake nĩ kĩa kuma rĩu gũthiĩ na mbere, nĩkĩo ona itĩĩa. Aya kĩrathiĩ tũthiĩ na mbere. Nacio itĩĩa cianyu irathiũrũrũkagĩra gĩakwa na mbarĩ ciothe irakĩinamĩrĩra ikĩnyihĩrie. Rĩu aramwĩra atĩrĩrĩ, nĩmũkũnyiha. You shall bow down before me. I am the king. Rĩu aramahe kĩroto kĩa mĩaka ĩroka ũrĩa agakorwo ahiana. Nĩho rĩu kĩroto kĩa mbere kĩa mĩaka ĩroka nĩkĩo kĩrehage ngũĩ na wĩiru mũingĩ na mbara nyingĩ, tondũ nĩkĩrubiraga we nĩ weũ. Nĩkĩo wonaga rĩmwe rĩ, mũndũ ũĩ ũhoro wa Ngai mũno mũrikĩru rĩ, nĩanyihaga, aikaraga anyihĩte mũno, ndeaguragia, ndehũraga gĩthũri. Aca, ũngĩmũkora nĩ ũkũmũkora matatũ-inĩ na makari make, nĩ ũkũmũkora atukanĩte na andũ, nĩgetha rĩrĩ kĩrĩa oĩ rĩ gĩtikamenyeke mapema. Rĩu mũndũ ũĩ Ngai ndathiaga kuga atĩ niĩ mũthamaki wa thayũ, niĩ mũthamaki wake. Aca, no gwĩka ekaga maũndũ. Nĩwanyita? Ngai amwarĩria thiĩ wĩke ũndũ fulani ũgeka, thikũ na ũgathiĩ. Ndũratinda ũkĩra andũ nĩkĩ kĩratũma wĩke. Aca, hingia wendi wa Ngai tondũ nĩwe ũgacĩrithagia.
Riu andu a iroto cia rucio ni mari ugwati-ini munene muno tondu aheanaga uhoro wa rucio, aheanaga uria gugakorwo, aheanaga ni kubangitwo mbara, aheanaga ni kubangitwo kaundu koru, ni ateguraga, ni muteguri wa mitego. Mundu wa iroto cia rucio ni muteguri wa mitego. Na kuri na mundu wanjuritie atiriri ni ngikirigwo gukimucokeria anjirite ati ararota na thamaki ngamakiria na ruto ni ngikimwira andu ingi monaga ati to ni arotete na ruto kana ni arotete na Uhuru ni ukonana na Uhuru ndukonana nao. Ruto na Uhuru marari present uthamaki wa Ngai, marari ni athamaki nwanyita ni authority. No ucemanie na authority yo kanitha-ini, muhunjia waku mwanjia kurianira nake ni muonana na Ruto. Rida ngamurete athi aregare State House agothi kuhurwo na miyothe kuu age gwitikia. Ti necessary ati ukona mundu ucio no Ngai ni aragu prepare into greatness. We are being prepared into greatness in a certain level. Thina mbere hanini nao ario aithe magikimuria atiri anga guthamaka waya gugithamaka nginya nimeguoneria ati anga ni uri tuthamaka guthamaka anga ni uri tuthamakira ni atia ni ukuigua ndeto iyo muthamaki rumaje muthamaki wa thayo ni magiria muku na wanaingiririo muku ni wajia bara automatically iyo ni bara. Na riu ni ario aithe nio maramwika uguo tegekuruka nigetha tuone ithe nake kumwika atia ona kana ugagitwatha magigikinyuri ni kiambiriria riu magigikiriria kumuthura muno ni undu wa iroto ciake ona ni undu wa ndeto iria aragia. Ningi akirota kiroto kingi agikihe ario aithe uhoro wakio akiuga uu atiriri riu ndi kurota kiroto kingi nakio giki atiri riua na mweri ona njata 11 ikinyinamirira cienyihirie nake Jusufu akira ithe ona ario aithe uhoro wakio makiuga ati tariu hau rira uko ni ugwati riu wa muciari haria rokira ithe agikimukania akimuria atiri kai kiroto kiu urotete gigitari atia anga nie na nyukwa ona ario a thoguo twaya gukuinamirira. Thank you. Hau ni hwaninirwo ni ithe ati anga nie na nyukwa nituri kuinamirira ku kiundu kiu gitagwo ku quip kiundu kiu kia muciari hai tariu ngithi mucii uthi na gakari upaki hau hanyu na gutire kuingira nginya compound ngari baba wanyu acomoke uguo anga ni wagura ngari ndigakorwo ni ya wici ni akurutha atiri kandi ko icio raruta wira uriku ni akumutha ani njigua aciri ingi makiuga uguo ni akugutha ubara ciaku ni akuhingurira tondu kabangi ahurirwo ni ario nyina no ndakahurwo ni ithe tondu ithe riu ni amuhingurire murango. Ithe baba wanyu niwe shadow niwe cover yaku akoragwo akukavite hari attacks utangiatakwo nicio tondu baba wanyu ni agukavite oe hari ari ona ari irima ni agukavite no angikuirigurira kirathimo kiu kava kindu giothe gitanitira kirathimo kia indo cia thi gitiumaga kwa Ngai ciumaga kwi muciari cia delegatirwo hari muciari docket-ini ya muciari nikio tia thoguo na nyukwa nigetha matuko maku ma gutura thino maongerereke na uthereme uri guku thi. Docket ya indo cia thi yahithirwo hari aciari ndiri kwi Ngai ona ungihoya Ngai ati ona muhoya ati docket ye haha akuribaga teremuka kwa muciari nikio rawo mutie
tondu no ena gacabi ka indo cia thi muciari uyu no wena kirathimo kia mundu na kio gwetwa Youthful uguo muciari uyu agirirwo gukorwo akikenerera kiroto kiu na gukirathima kungirotwika guo amina kungirothi na mbere Ngai angigera kutheremia riu ni kumakamake kai uritwa tha ati warota kiriko kai uritwa tha mundu uyu ucio ni akuringa with all due respect pastor waku angigia na kimuku nawe kana uria wigwa andu mauma ta kanitha na matharau ukomania umania matharau urari ta ciamani ari cia ready arari kiria before umite wina gite oro giothe gia kanitha na niraigwa kwehera menyithia pastor umwire mweri wa gatatu Januari mweri wa gatatu ni ngathie nigetha hakorwo hacario mundu ukuri-place au tondu gite kiu ni kia Ngai na ungithie na matharau wanyita wauma thutha ni matharau nginya twira twaku turia tumanite na kigongona kiu tuothe tutikuhingika oro rimwe tuthia tukihingika o kahora tondu kigongona kiu ni hari undu giaririe baba wanyu hari undu arire baba wanyu agutwirire mata uthie na ndugacamanie na mitino ucemanie na nyoni munyaka ucemanie na andu ndugacemanie na mikora he kindu areke ungicoka urwe na baba wanyu maundu macio mothe augire ni mekuribacika na matiribacika oro rimwe acha kahora we ukionaga no atoririe mbara o kahora we ukionaga no atoririe mbara o kahora ruthiaga uhehenjekete ugathira no thio reconcile nake kuriconcile nake ri miaka ya kirathimo kiu ni yahitukire ni ugacoka reform but uguturia maru maita maingi muno nikio mundu gwitwo Ayubu arutaga igongona ciana ciake ciauma gwika party after party akamarutira igongona akamatherithia matigakorwo hihi ni mahititie nonyita nikio na muciari hingo ciothe ni etaga ciana mucie agacirathima hingo mweto mucie ri inukaga na kabuti ka baba na kabura ka mami inukaga na karatu ka mami kana ukainukaga na kanyamu ugathie kaundu physical ona ti mbeca muno kaundu physical munengere thio muhumbe karatu ti gwita kamweretho ati muthi muria ingi thio mwikire karatu thio mwiheke fulana thio mwike kaundu mutumi ucio aikarage akikuririkanaga mahoya make tha kenda ni arimbagirie kugweta muthee agithie kunyua maungari wake na ku nie mwangi wakwa that's best boy kaya muturie mundu ni agerie hutie mwangi wake nie ngoma yakwe tondu ni wamuchochire aikara gwakirekagiriria irathimo niguo aikara gwakirekagiriria irathimo wanyita riu hau niho mundu gwitwo Youthful aciari ni mahingaga mundu Youthful ni gukenagia akenirie oro iria Jacob ni gukenagia akenire oro rimwe aigwa kiroto kio amenye muci wakwa ni uri muthamaki riu handu ha gukena ni kugeka agekire ikayuritwa tha na nyukwa process no iguthie na mbere no ikugia no ritu riu tumauritu turia tukaga hau ni undu he kiugo kiarekereirio gia kurekereria uritu riu uritu ucio cemanagia naguo muturire-ini ukoragwo umite kuri aciari nanyita riu ningi ni urotaga iroto icio cia kuona kuraihu riu ukona tariu kuri andu mararota Kenya kugite mbara kuri andu mararota the next president ni megukura president ucio giagakorwo kuri andu mararota nukuga iroto cia muthemba ucio icio ni futuristic nacio ciendaga gusustain na mahoya ungigia kiroto one ni kiroto sensitive na gitikinyanire na gitiri handu gukinyaniria gitire gikabe na mahoya na ukirutire sacrifice ona ungirota tariu Jacob gwarotire Joseph gwarotire ni abatie kuruta sadaka atwarire ithe kana atwarire mundu uria mureithagia ungikagia na kiroto oro giothe ruta sacrifice immediately wakira rucine urote uigwe kuona kiroto kiu kina urito fulani maisha-ini maku kirutire sacrifice ugisil ukihinge ringi tondu ria urotire nikionirwo nginya kwa ngoma tondu kihingukire riu mundu ni kuoha akiohaga
wako nä gä gå konie nä personal wako nä kä a bå rå ri å gathiä nyå-mba-inä ya Ngai å karuta sacrifice wako nä mbara å kuonaga no å mä hinge no å girie ndakanarwo å rute sacrifice yao immediately. Wako nä mbara nä må ndå å rathiä gå kua wanyu å karuta sacrifice immediately å kagiria gä kuo kä u kä ndå gä othe å kuonio tarä wonio kwanyu kuma na mathiko kuma na ithandå kå wä na power ya kå rå gamia nä kä o wonio nä guo thiä å rå gamie nä getha å thiä å rå gamie na må ndå arutaga sacrifice immediately hau wokä ra kä roto kä u å gacenza sacrifice å karuta å kahinga å ndå å cio nä å ndå å mwe na kä oneki nakä o kä endaga kå hithwo na gä gakabwo na gä karutä rwo sacrifice gä tagwo gå cirä wangä hinga. Okay. Nä wanyita njå ria kä ria kä ngä å kwendaga kå njå ria tå ria kä u kä ngä nä rä rä nä gå koretwo na ciana cirora må no andå makoria atä rä rä kaä gå kinyä te mahinda ma magongona kana nä magongona marutä kaga magongona matitingo manja kå rutwo kå rä na må thamaki warä ho wetagwo hau cero rä rä a monire nä mekå hotwo ire mwana wake å rä a å ngä atuä kire må thamaki akä må ringithia rå thingo-inä kä må raga kä må ruta igongona å rä magongona ti hingo mambä rä ria magongona matå rä te kuo ciana ici gå kua rä må no rä nä å ndå wa ciari matirä na å gä tä rä ku wa kä gongona kä a må ciari nä kä å rakora ciana ciä mä taro-inä cikuä nä kä å rakora ciraitwo cigateo madampu-inä tondå nä harä wagi wa å tari wa må ciari harä na kä gongona gä tararuta wä ra kä a må ciari na rä u å ngä aga maå ndå macio mothe rä nä wa thä na gå thä na gwaku kå nyarirä ka gwaku gå teceka gå kå Nairobi nä gå korwo harä he kalik na kaå ndå kau å ngä tuä ria må no nä wakarotete no å kä aga gå kamenya å kä aga å taå ku nä wanyita Irene Mwai aca batha å cio nä kä maramari nä Irene aranjä ra atä rä Apostle må thaithe na å må tandä kä re nä guo batha å cio hihi kaä arä atä a aya nä maagenti marä a makoragwo matå mä two kuma Vatican ndakorwo mokaga magatua nä matigana na å batha ti å batha kanjia kå nyua kanjia kwagana kauga nä ekå hikania no å ngä må tuä ria ona hikania acokaga magatigana na må tumia å cio immediately tondå purpose ndiuma ä yo purpose yuma ya kwendia gå kå rä andå kuonia andå we nä aumire nä getha ahote kå må access nä getha ahote kå må tonya na må ndå å cio atonyaga andå othe atonyaga tå kona tuothe nä getha tondå arä na information na akoragwo ahiana kanyamå karä a getagwo kamå coroge karä a gathuragia gagatungia itå ra igima athiaga akenungagia itå ra akicambagia akaigua nä arahå ra å yå å kaigua nä arahå ra å yå nä arahå ra å yå tondå å cio nä guo wä ra å rä a atå mä two wa kå hå rana na ndungata iria Ngai amå rä te ndatagetaga må ndå tarä ndungata ndatagetaga må ndå tarä na maguta må ngä thikä ria he må ndå ätagwo Kawaria rä nä Joseph Kawaria kana ätagwo atä something Kawaria nä må ganda thiwethe tape cia må ndå ätagwo Kawaria nä getha å thikä rie må ndå å cio tondå å cio nä ahonokia nä må ganda nä ahonokire na nä ahotete kå reveal å rä a andå acio mekaga mashow maingä marä a wonaga magekwo university-inä ma event macio white party matå icio ciothe they are well funded nä cibandagä rwo Vatican na nä andå marutaga wä ra å cio nä getha magoka maga crack wä ra wao nä gå crack tarä u å ngä korwo mwä mahoya-inä ma thikå 90 ma thikå 20 matå magwo moke ma crack å gä korwo hena igongona tarä a twarä kå rä a gwa kä hä ko matå magwo moke ma crack nä getha matå me nginya kå gä gä kuo tondå matå magwo moke morage kä ndå gä raheithia transition rä u må ndå ta å yå rä aneagwo Ngai tondå nä gå tiganwo atiganagwo nake harä må ndå å gwä two Kate Global Thigira shows are my best Naisore I'm blessed and I'm getting some new knowledge thank you twina må ndå å gwä two Wangarä wow Apostle I like listening to you thank you very much God bless you alafu kwina Kamau Lucy God good the presentation is wonderful twina Damaris wow today teaching is very deep nä nyingä må no there are over 500 he må tumia ätagwo Lucy Wairima without you Apostle no step forward this doesn't mean that you are a victim agacoka nä andä kä te he kaå ndå kangä nä andä kaga må no nä mwandä kä må no akacoka kanjeka let's start moving from where we have reached with you Aroige we will still succeed
Thank you aria othe mandikite aria othe matumite, we will be responding from today. Nitugukorwo tukimurespondera mutandao-ini na kungihota mugatu inbox namba tukaraniria no ukorwo hari kaundu tungiteithania personal. Ni ndirahoya tu kuhoya partners ago partner na program ino na ni uraigua ni ndirarikira riu kuingira riu gucoka ndiraturaga twina show turekaga ha show cia kuhuha mwaki na kanua wikirite mai me kanua riu kahuha mai me kanua tukahuha mwaki tondu ti show structured turatengerania na maundu tondu ni populist shows turatengerania na show na mundu ni gukwire mundu gatengera hau but I would love to have a structured show nigetha ukahota kuria kiuria na hote guguteithia na hote gukuohora haria wohetwo tondu maundu maingi matirabatara uthie kanitha-ini marabatara wimenye na warikia kwimenya ri ni uguo. Next time ni tukwaria uhoro wa kuracia na uhoro wa kuruta mburi icio cia ndacio na guthinja mburi iria ya kiande na kitimo chivyo ni tukamathoma mari ibuku-ini ria Leviticus ni tugathoma na ni tugathoma uhoro wa magongona mamomoragwo atia na mundu amenyaga atia kwanyu ni kuri magongona. Riu angikorwo wina ciuria ciikonaine na maundu macio twandikire as many as possible nigetha tukahota gucokia na ako tutinacokia kiuria giaku muthi andika ringi ni tugacokia na Ngai wa muoyo mwende na murathime. Namba ciakwa nicio icio. Ngai aguteithie no uhurire thimu ndiri na PA ati ni akuoya ni njoya uguo ndaga kuoya ukamenya ni mundu ngituraria nake na no nguhura kana ugathi na mbere na kuhura ndina kahoma muhoere gathire nikanyaririte muno na nikaragiririe nginya hote gucerera andu kana guceracera kuri andu tondu ni karitarito ungikindumira kagana ga kugura tumachungwa ri no nyue bye ya ende wengie Ngai njega.